Nilijawa na machozi. Bahati rĩ, mtoto wa Diana rĩ. O ũyũ ũinaga. Ĩĩ. Tene etagwo mtoto wa mama. Ũyũ nĩ mtoto wa Diana. Diana nĩ mũtumia wake ũroinĩte "You are my one and only. My one and only." Bahati rĩu itanya rĩake rĩa kũrũgama kũrĩa Mathare rĩ na nĩ irirũku. Yes. Nĩ rĩrirũkĩte. Ĩĩ. Thutha wa gũkorwo rĩu nĩ ekũnengerwo kĩ? Certificate. Certificate ya gũkĩrũgama na Jubilee kũrĩa Mathare. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩrĩro gĩake rĩ Nĩ kĩiguĩtwo nĩ kĩama. Na nĩ kĩrĩro literally. Gĩa gũita maithori nyĩrĩrĩrĩrĩrĩ. Hĩrrrr, kĩng'ang'ainĩ. Nĩ gũkĩrĩ kũndũ maithori maiguagwo. Ĩ, gwĩ kũndũ ona ũngĩrĩra rĩ, ona ngacibũ ndũngĩneo. Ti ciama nyingĩ atĩ ũngĩrĩra maithori magũteithie. No anga Jubilee maithori nĩ magĩteithagia andũ. Gũkũ arĩra rĩ, nĩaraiguĩrĩirwo na marauga handũ ha mwana ũcio arĩra. Mwana ũcio rĩ, nĩ arorwo. Rekerai mwana mũnyonyi. Rekerai mwana mũnyonyi. Mwana ũcio nĩ witũ na mũciari ndateagwo. Mwana ũcio nĩ arĩra mũno. Kĩrĩa arenda rĩ, Nĩanengerwo akire. nĩ ta tata we ndauga aneo. Na kũngĩkorwo mũtirĩ na ũhoti wa kũmũne, niĩ nĩ ngũthiĩ hange na njĩra ciakwa. Mwana ũcio neo kĩ? Kĩrĩa arenda. Aigamba bibi yake mtoto wa mama. Dreams are Mathare. Mayutu wa Mathare. Wameniamulia lakini sasa story ni ngori. Maana kufa kwangu hai tonakuliliana. Zawadi nono kwangu hai. Kĩrĩro nĩ gĩakĩiguirwo. Rĩu nĩwe ũkorwo akĩrirũkia. Rĩu nĩwe ũcoka akĩaria na andũ a Mathare. Ile story ilivana watu wangu wa Mathare. No, I can hardly wait to see him in parliament. Mũno na ingĩenda kuona ũrĩa kũhũra siasa. Mr. Speaker, Bahati tena, mswada tena. Dana be on this. Be Mathare. No, it's interesting. You know, he's a youth man. Ĩ, andũ mangĩmwĩtĩkĩra na mamũhe kura rĩ, ndangĩaga gũtuĩka mũmbunge. Mekuwa nikiangalia hii maneno spinje. Mr. Speaker. Nilijawa na machozi. Basi wewe wanani? Niambie wanani? Na mũnyaka aradiru na andũ maiguaga kĩrĩro. Ĩ, gwĩ kũndũ andũ matangĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩaku. Gwĩ kũndũ kwanja ũngĩrĩra. Kĩama nyingĩ tũyo ũngĩrwo ũkarĩrĩre hau nja. Ona ti kwĩrwo nĩ ũgũkunĩkwo hĩ ĩhĩ ciakĩa biũ. Wendariria hapo nje. Nĩ ũgũkũrwo hĩ wĩrwo ũkarĩrĩre mbere. Kĩrĩro kĩa mbaha nĩ kĩiguĩkĩte. No mũhaka arute rwĩmbo. Nilipigania Mathare. Nĩ augaga gĩtĩ kĩaumire maithori. Ni poor times kulia. Mtoto wa mama nililia. Kilio ikafikia wale watu wanafaa. Bahati tena. Jubilee House no kuo Jaguar rĩrĩire. Ĩĩ, no kuo Jaguar rĩrĩire. Aini nĩ marĩ hũthĩre wa kũrĩra na makaiguĩrwo kĩrĩro kĩao. They get their way. Yes. No kuo Jaguar rĩrĩire. Nĩkinya Sochuni ili nikuwe MP. Wananigeukia. Na ikĩiguĩrwo tha nĩ kamanda. Nake no ararĩririo. Mheshimiwa kamanda ekiuga atĩrĩrĩ, handũ ha kwĩtaĩtĩra mbakũri na mwana rĩ. Ũkĩrekererie mwana. Agĩkĩrekereria mwana mbakũri. No rĩu rita rĩrĩ rake Njagua rĩ, kona ĩrĩa ararĩ rĩ, Ĩĩ, kũu gũtirĩ na kũu gũtiguagwo irĩro. Kĩrĩro gĩtingĩramũteithirie. Nĩrarĩire e mwahũ ũrĩa ũtaiguaga kĩrĩro. Ĩ kũu rĩ, ĩ thaa 8:46.